Riboti ino erekereirio ni ruhonge rwa MSF kuhitukira uria wari mutongoria wa mubango ucio kaunti-ini ya Kiambu Angela Thiong'o. Kuringana na Thiong'o, ahithuritie ati riboti iyo ni gukorwo ikinyita itemi inene hari guteithiriria thirikari ya Kiambu gutwarithia na mbere mubango ucio hatari na thina oro wothe. Kiona gaps iria cie programu-ini na makorirwo mehera mata implemented those gaps, so tuyaha kuoya recommendation ciao na kuona gap kana kire kigituma programu ino ndigathi na mbere nigetha tumio iguru na ithii na mbere na iperform nginya wega ukira nginya riria mari guku. Mĩario yake gikindirwo ni manager wa ruhonge rwa thirikari ruria ruri na wigirĩrĩki wa kuhurana na mũrimũ uyu wa mũkingo nĩruo NASCOP John Mbao. NASCOP ni division head mandate ni ministry under the government to ensure that nitukaga HIV prevention, tuka initiate interventions maundu maria tungikira community to ensure that matiko infect on HIV infections. Part of andu aria tu programagira ni andu aria methecaga drugs in the streets. Thirikari ya Kiambu kugerera murugamiriri munene ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri Ndagitari Hilary Kagwa ni atariirie wirutiri wao hari gutigirira mubango ucio no wagacira ona makiria guko akiuga ni maiyukitie riboti iyo niguo kuhota gukinyaniria mendekithia mayo. Ni turathie na mbere na kwaria na uria tungi improve program ino nigetha ndigacoke na thutha in terms ya nginya ku employ andu aingi aguthia nginya micii na kuria ndawa ciendagio nigetha tu maintain program ino na nigetha tuhote ku address uhoro uyu wa ndawa cia kulevya Kiambu. Rimo kideal na andu aria maratumira ndawa cia kulevya, they face a lot of stigma. Ukona andu ni marama judge muno ru hota kuona rimwe andu a community matiko understand, so we've had to do community sensitization na rimwe guko muthenya clinic tiraithi koguo kona onogoro twa enroll ire andu 1,600 ri ti andu othe mahota guko muthenya amwe ni drop out of care na nikio ndirauga no nginya to decentralize services tutware hakuhi na andu haria mari. Kaunti ya Kiambu ni imwe ya kaunti iria ihutitio na njira nene ni uhuthiri wa ndawa cia kulevya makiria heroin gatagati kaingi na kuhingurwo gwa kliniki cia guthaitira ahuthiri ni ikinya ria bata makiria kuhurana na thina ucio. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia.